Nĩ mambura ma madaraka marĩa megũtabanĩirio kĩharo kĩa Afraha kaunti-inĩ ya Nakuru. Ndũmĩrĩri ya President Uhuru Kenyatta yerekerio kũrĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria kwa mũthithio wa kamĩtĩ ya gĩthurano IEBC. Sasa jameni, yawezaje iwe wale ambao walikuwa wanatuongoza tupitishe sasa wanaona shida kufuata ile katiba ambayo tulijipatia? Na ndipo tuwasema tafadhalini tuheshimiane na tufuate ile sheria ambayo imewekwa. Mũrũgamo ũrĩa wairwo nĩ mũnini wake William Ruto ũrĩa ũrenda mũng'ethanĩro ũrũmĩrĩre watho harĩ kwamũrithia kamĩtĩ ĩyo. I now wonder why we want to transact the business of Kenya either over a tete-a-tete, over a cup of tea, or in street engagements clouded by clouds of tear gas. Erisho ningĩ nĩmakomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũng'ethanĩro o mwambĩrĩrio wa kiumia. Oho ningĩ nĩmakomithĩtie mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo kĩa Uhuru Park nĩ ngwatanĩro ya kodi. Sina mashindano na mtu yeyote. Hata jana mliona nilialika wenzetu nikawaambia tuendeni Afraha, hii madaraka ni yetu sisi zote, sijui ni kwa nini hawakuja, lakini mimi niliwaalika. Wameona labda waende wafanye yao kwingine. Hiyo ni shauri yao. We expect them therefore to respect the same court that gave them the permission to hold their rally today, that has told them they cannot continue to torment the country with demonstrations every Monday. No Ruto akauga atĩ no nginyagia mũng'ethanĩro ũhe rũhonge rwa igoti gĩtĩo. Kuna siku pia wewe utataka kuongoza. Kama utataka kuongoza, yastahili uheshimu wale pia ambao wako kwa uongozini. You have a problem with the IEBC. You have a problem with the judiciary. You have a problem with parliament. What are your credentials insofar as the rule of law and constitutionalism is concerned? What then do you believe in? Atongoria a mũng'ethanĩro Raila Odinga na Moses Wetangula maracemania na President Kenyatta na mũnini wake William Ruto thingira-inĩ wa iragi gũkũ Nyĩrĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.